Tauni ya Muranga ni tauni ikorago ehoreire na ndiri yakorwo na icanjama managi no cia kumakania ica ikuhi aikari bakoretwo makimakio ni andu ago aria mokire tauni eno makimerera iguru na thi hinya wa kiundurume kana mandashu kuigua handu gukiongererwo mandashu ri ni mahiuhaga na ihenya muno atumia kuoha arume matigakunye bakija mundu arekora handu hagure muturi aratwarira andu acia nganga kugacirithia biashara ona kugacirithia wendo andu eko no meherio Muranga no igaruruke tima biashara ni mathire thi tutitona mundu ukite akauga muci wake ni uragirire kuni kuhingisha andu nigetha makorwo makiheo mbeca nyitanira na Wambui wa Mwangi agikurehera Kimera kia ago umuthi utuku thaa 3 thiini wa mutamburuko-ini wa mohoro guku Kameme TV muthegi wa ruriri.